Wakairũ nĩ egwĩtĩtwo daima ho na twana wa timu ĩno itu ũkawarie Wakairũ. Mũrĩega Mwathani agocwo. Njĩtagwo Wakairũ. Ndiuma haraihu, nyuma haha hakuhĩ ha mũkawa-inĩ, no ndikwendaga gũka kwĩyũmĩrĩria ndeyũmĩrĩria tondũ nĩ ndĩraigua nĩ thengiũ mũno nĩ gũka first, no nĩ ndĩraigua ũru mũno ngĩona andũ aingĩ mokĩte nĩ ũndũ wa Kagema no atarĩ ho. Ndiũĩ kana nĩ angetanire handũ muoyo gũkũ ũũ, no nĩ gũkĩtwo nĩ andũ aingĩ tondũ ndarĩ ho. Maybe that's the African norm, but anyway, ndikwaria mũno, Ngai amũrathime. Nĩ ũndũ wa mathaa reke itũine nĩgetha twarĩkia content creators cia giothe moke nĩgetha tũheane rambirambi citũ ona mũcumarĩ witũ. DJ aya tũthiĩ kũhũra makobi ũguo. Hũra makobi ũguo, kĩeha kĩehere ũguo. Ngai nowe ũtacenjagia gwĩ kwega kana gwĩ kũũru. Ndakinyĩte handũ niĩ ngorwo nĩ hinya, ndũrĩa thũ ciakwa ciokĩte na hinya mũingĩ, njathekagĩrĩra cikoiga ndingĩtũria, nowe nĩwokire na ũkĩndũĩrĩra. Nĩ wega Mwathani tondũ we ndũcenjagia, arata macenjia, we Ngai ndũcenjagia. Baraneneha, we Ngai ndũcenjagia, ona macenjagia, nĩwe ngũtũũrĩra. Thank you. Okay, content creator wothe wĩkaga comedy tafadhali ũkai rĩu nĩgetha tũheane rambirambi citũ. Ona ajoki mũndũ wothe wĩkaga content nĩ oke, kila mtu. Oi, mutimahurire karuhi kega niguo magiukite mari aingi oi. Eni. Na to tutikwaria ithuothe nĩ ingĩenda mũndũ wa keyboard atũthaki nĩ egũtũhũrĩra tũine rwĩmbo rũmwe, no tũtikorwo tũigana ũũ to tũrĩ aingĩ mũno. Najua mko wengi. No kwĩ amwe matanoneka ũmũthĩ makoneka Wednesday. Wednesday? No, sorry. Tũcutaga Tuesday, tũcutaga Wednesday. Rĩu nĩkĩo nĩ makoneka Tuesday kũrĩa kĩrĩa-inĩ mathiko nĩgetha tũhurũkio ũmwe witũ. Na ona gũtuĩka tũtikwaria othe nĩ ũndũ wa mathaa, ũka Frank ũgeithie andũ na twĩtĩkĩre ũguo tafadhali, ĩtiguo nĩ ũndũ wa mathaa tũtikarithu othe, ĩtiguo. Sawa, thank you. Ũka Frank harĩa bara yũkagĩra. Mũrĩega Mwathani agocwo. Amarĩtwo njĩtagwo Frankie kana ndũme ĩno, na
Kagema nari mũrata wakwa naniĩ harĩ ndĩmwe tuonanĩte mũno rĩrĩa twarĩ kũrĩa JCM rĩu nĩ rita rĩa mũico kuonana nake. Nĩ ndirikana arĩ kiugo anjĩrire na nĩguo ndamenyire mũndũ ũcio nendete andũ ao mũno. Anjĩrire we ti wĩtu wa Karango we ndĩkũringana na ũraihĩte ũguo ũraihĩte yarĩ itherũ yani no mũndũ ũcio ngĩona nĩ mũndũ warĩ friendly mũno na andũ. Ona rĩrĩa arugaga cabaci twathiaga hau ũguo na ũkora nĩ mũndũ mwega mũno. So family ya Karango Ngai amũhe thayũ inyuĩ na family yanyu na makĩria inyuĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtigiti. Arĩ kaũndũ ingĩenda kuuga ndagĩka ĩmwe tu peke yake. Gĩkuũ kĩonekaga tarĩ gĩkuũ gĩa kawaida rĩrĩa gĩtarĩ mũciĩ wa mũndũ. No rĩrĩa gĩkuũ gĩoka mũciĩ wa mũndũ nĩ andũ maiguaga uzito. So maũndũ macio mothe thaa ici tu support family ĩno tũmanyitĩrĩre na Ngai no akũmũteithia gũtukania handũ hau ũguo. Ngai amũrathime. Mahũrĩ makobi. Tafadhali tu appreciate makofi. Shifira. Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo Wambui wa Wanjikũ kana Shifira. Rabirabi ciakwa kũrĩ family ya Karango. Ngai aromũcerera na akorwo na inyuĩ ihinda rĩrĩ rĩritũ. Thank you. Thank you. Hosea kana ndũgakĩrie ndagĩka ĩmwe tafadhali. Ĩtiguo. Please. Orega andũ a Ngai njĩtagwo Hosea ndĩtagwo comedy Hosea Kahũra. Nĩ ũndũ wa mbere nĩ kũrehe rabirabi gũtirĩ ũndũ toyũ twakoraga mũndũ. Ona nĩ kwĩ hĩndĩ ndakoretwo nĩ kĩũndũ brother yakwa ekuĩrĩire Uganda. Tũkaritũhĩrwo no maũndũ mothe nĩ mathiĩ na makĩagĩrĩra. Ngai wa muoyo amũrathime. Ya na he kaũndũ ngwendaga kuga o kanini. Ndagĩka ĩmwe please. Na tina ũru kana matharau. Ĩtigwo andũ aitũ nĩ ũndũ wa mathaa Chairman no aratũhĩka harĩa. Oguo Hosea ti matharau na nĩkĩo wanjĩra nguhe na ndakũhe. Ĩtiguo sawa DJ ũrĩa keyboard tũine rwĩmbo rũmwe igĩrĩ tũcoke tũikare thĩ. Aya tũrĩ makobi ũguo. Igũrũ rĩrĩ tuonaga na thĩ ciothe nĩigathira, thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ nĩiyarĩrĩirio nĩ Ngai. Ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene. Gũtũra ndĩ Ngai wanyu na inyuĩ mũtũre mũrĩ akwa, ĩndĩ ngamũgiria maithori mũtigacoka kũrĩra. Ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene. Ndaiguire nderwo nyandĩke maũndũ marĩa ndonire, tondũ nĩ makwĩhokeka na maganĩra. Ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene. Kũu gũtirĩ hekarũ ta iria ciakagwo gũkũ thĩ, tondũ Mwathani we mwene hekarũ. Nĩ ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ
maithori Edonire Jerusalemu Ikoroka tamuriki Eaemeire mũthuriwe Igũrũ rĩrĩ tuonaga Nĩigathira ithi njerũ na igũrũ rĩerũ Jehova kĩhoti wa mothe ũnene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe cikoinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno igagũtĩa we ũkĩrai mũndeithie Jehova kĩhoti wa mothe ũnene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe cikoinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno igagũtĩa we wĩ mũtheru ngwenda gũkuona watũraga muoyo ngwenda gũkũmenya nyonia njĩra ciaku ndikwenda gwĩtongoria mũtũrĩre-inĩ ũyũ meciria makwa twarana nĩndagũtĩa nĩtwagũtĩa ona gũikarĩte ũguo nĩtũgũgũtĩa Ngai igũrũ mũno nĩtwagũtĩa nĩtwagũtĩa twakũinamĩrĩra mara ya mwisho tuseme nĩndagũtĩa nĩndagũtĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩtwagũtĩa nĩtwagũtĩa twakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Thank you. No tũikare thĩ rĩu na o toguo mũĩ mũtikambe gũthiĩ tũtirĩkĩtie nĩ tũkoretwo tũgĩũka macakaya na tũkaruta mbeca citũ Nĩguo. no tũronire no wega ona twaruta gũkũ macakaya